Thutha wa njukanĩrĩro ya mĩario gatagatĩ ka gavana Kĩmemia na spika Ndegwa wa Home, gĩkundi kĩmwe kĩa njamba ciatunyũkithirie nyakerũ wathani wa bũrũri wa Kenya nĩkĩyumĩrĩtie thutha wa kuona ũgwati ũrĩa ũtutungĩirie ũthũyũ wa kĩũteti ũngĩtherema makĩria. Kĩmemia na Ndegwa mathiĩ na mbere kũmemania mategũteithũranwo. Thĩinĩ wa Nyandarũa, thirikari ya Nyandarũa ĩna mbara ĩtangĩtũma Nyandarũa ĩkũre. Mbara ya spika na gavana ni urukia Nyandarũa na ti wega. Athuri aya maugĩte maikia maitho mao kabere nĩ marona mũingĩ wa Nyandarũa nĩguo ũkũhera, na ũguo makoria atongoria aya o mũndũ arute wĩra ũrĩa rwĩ wake, amu mũruga igĩrĩ ĩmwe nĩ ĩcuraga, na hinya na mayo ma kũmemania mawathĩrĩrie maũndũ-inĩ megũtwara kaunti ĩyo ikinya mbere. Tondũ hĩndĩ ĩyo mararũa, hĩndĩ ĩyo marathimana mahinya, wĩra ndũrarutwo. Andũ macokanĩrĩre mendane, okorwo nĩ atongoria acio manyitane makĩthondekere maũndũ maitũ. Gavana na mũndũ gwitũ wa Home maheane gĩtĩo thĩinĩ wa wĩra ũrĩa mararuta. Morĩtie atongoria matige kwaũrana nguo mbere ya mũingĩ, no ĩndĩ marute ũrĩa mandĩkĩirwo nĩ mũingĩ, no ti kũgayũkania Wanjikũ. Nyandarũa ĩna maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo handũ ha haro. Nyandarũa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna factory handũ ha haro teo ya gũtinda andũ makĩrũa. Kwĩna maũndũ maingĩ ma gwĩka. Atongoria othe makorwo manyitanĩte, na ũrĩa ũkũremwo nĩ wĩra nĩ arĩonagwo nĩ Ngai, tondũ nĩ kĩũnũhu arenda nĩgetha tũcoke ũkombo-inĩ. Na tondũ bũrũri ũyũ witũ rĩu andũ mahanĩte magayũkanĩte, andũ aya mekuo manyitane. Rĩu onokorwo nĩ gavana manyitane na ũyũ ũngĩ makũrie bũrũri. Mararagia taũni-inĩ ya Olkalau kũrĩa marahinyĩrĩirie Kĩmemia na Ndegwa mahunjie thayũ no matige gũthimana mayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.